Kũrũmĩrĩra mũbango wa thirikari ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere wa kũrutũrũra andũ mũtitũ-inĩ wa Mau kaunti-inĩ ya Narok, aikari a gũkũ arĩa maikaraga mũtitũ-inĩ ũyũ nĩ mambĩtie gũcokia maratathi mao megiĩ mĩgũnda ĩrĩa mendeirio kũrĩ ũrũgamĩrĩri wa kaunti ĩno. Hiyo amani tudumishe. Mũnini wa county commissioner mwena ũyũ Felix Kisalu ũrĩa ũrũgamĩrĩire mũtaratara ũyũ nĩatũgĩrĩtie ikaria nĩ kũiyũkia mũtaratara ũyũ na njĩra njega gũkũ akĩranĩra gũtigĩrĩra nĩ wakinyanĩra kwa ihinda rĩrĩa rĩheanĩtwo nĩ thirikari. Saa hii tumepata zaidi ya agreements na titles zaidi ya 100 in the last one week, na wale ambao wanalete ndio wanarudi kule mashinani kuambia wengine kataa. Makĩria nĩaugĩte marũa maya marĩa makoretwo makĩamũkĩra kuma kũrĩ aikari nĩ mekũmateithĩrĩria harĩ gũtabania ũthuthuria wa andũ arĩa matabanagia thũgũrĩ ya mĩgũnda ĩno ya mĩtitũ mũgarũ wa watho. Mambo ya documents na ununuzi na namna uliingia pale, just register. Nasema unataka msaada wa serikali, kuna timu ambayo imetolewa kukusaidia uweze kupata msaada hata wa kisheria, serikali itajitolea. Gũkinyanĩria rĩu gĩcunjĩ kĩa 70 kĩa aikaria nĩ marĩkĩtie gũthama mũtitũ-inĩ ũyũ o rĩrĩa itigarĩte thikũ 40 iria ciaheanĩtwo nĩ thirikari makorwo mathamĩte kwaga ũguo makorwo makĩrutũrũrwo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngũgĩ wa Gatua.